Ithithi cia kĩhao rĩngĩ nĩcio ihumbĩte onjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkũ Nairobi, ũmũmũri-inĩ ũrĩa ũtigĩte aingĩ matarĩ mawĩra thutha wa gũkorwo ibanda ciao imemendetwo nĩ karagita. Oi Ngai baba, tũiguĩre itha tondũ tũtirĩ kĩndũ twĩna kĩo mũtũhekĩra mũgũtũhe Ngai witũ. Rĩu twamũthaitha atĩrĩrĩ, Ngai tũtangĩrei na mũtũteithĩrĩrie. Ũguo nĩguo twagĩka, no hathara tũthiĩte hathara nene ya milioni cia mbeca nĩ tondũ ona tũkoretwo nyũmba nĩ ũndũ wa mahinda maya ma korona, wĩra witũ ũkoretwo wĩ thĩ. Kũrerĩkana ũmũmũri ũyũ ũhanĩkĩte thĩ ithano cia ũtukũ, mũnini wa komishona mwena wa Kamũkũnji Moses Lilan akiuga ũtabanĩtio ũtukũ kũnyihia mũhatĩkano ũrĩa ũngĩrathararire wĩra wa gũtura barabara ĩrĩa yandĩkithĩtio gũtuĩkania thoko-inĩ, ĩndĩ mbica ĩno ti ĩrĩ maitho-inĩ ma onjoria. Ilisomekewa mwanja rĩu nĩ kũmomorerwo ilisomekerwo ndaĩrĩirwo gũkũ maita matatũ na rĩu ningĩ nĩ kũmomorerwo nĩko tũgũthiĩ rĩu na gũtirĩ gwa gũthiĩ. Onjoria marauga no gũtuĩka kũrĩ na arĩa maramenyete kũrĩ na ũmũmũri ũkũhanĩka matinaheo ihinda rĩa gũthara indo ciao iria irarĩ thito na handũ hau ũguo cia memendo na aya ti akenu. Rĩu ndirĩ ũndũ ingĩka tondũ hatirĩ handũ ingĩtwara container ta icio na container nĩ ithũkangirio na nĩ harĩ andũ ndĩrandĩkĩte arĩa maratumaga tondũ tũgũraga indo product kuma kambuni-inĩ tũgaci break. Mĩaka yothe ndũrĩte gũkũ ndĩrahũrirwo kĩbanda na wĩra wothe ũrathira na rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ njũĩ ingĩka. Barabara ĩno ĩrerĩkana ĩtanyĩte kũhũthia mĩthiĩre thĩinĩ wa thoko na makĩria gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya ũhoro wa mĩaki ĩrĩa mundaga na njĩra ĩrĩ kĩriga na gũtiga onjoria magĩtara hathara mwena wa Gĩkomba. Ũtongoria ũrauga gũtirĩ ũndũ ũkũrigĩrĩria wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere na kuongerera atĩ thoko ya Gĩkomba ĩrĩ na mĩbango mĩingĩ ĩrĩa yarirwo nĩ thirikari nene ĩrĩa onjoria nao merũmĩte keni kwenda gũcokereria ibanda ciao. Utaenda wapi? Hii tangi wanasema uondoe, utapeleka wapi? Kwa hivyo tunaona tu tutajenga tena, wakuje tena wafanya tu hivi hatuna otherwise. Mũthia-inĩ wa mweri mũthiru nĩ kwĩrĩgĩte gũtuthũka mwaki thoko-inĩ ĩno na ti rĩa mbere, rĩa kerĩ na kana rĩa gatatũ, na ũndũ wa kũmakania atĩ gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ kuonekana anja ya kĩhumo kĩa mĩaki ĩno. Igũrũ wa hathara ya mũrimũ wa COVID-19 ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie wagi wa mawĩra kũndũ kũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, thoko ya Gĩkomba ĩrĩa nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũturagĩrwo mawĩra, onjoria no hathara maratara. Aingĩ ao makiuga rĩu marahũra mathabu ma kwamba gũcoka icagi-inĩ nĩguo kwamba kũrĩmia, wamwĩra maũndũ mambe macokererie thoko-inĩ ĩno, kuona ona thutha wa mwaki gũkorwo ũgĩtharĩkĩra thoko ĩno, ũmũri ũyũ nĩ hathara igũrũ rĩa hathara. Ribotera Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Gĩkomba, kaunti-inĩ ya Nairobi, gĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.